Bum, bum, bum.
few is Susan Jambi, ready to present to you a solo verse entitled Jesus, the name above all the others. So sit back, relax, put on a banana smile. Welcome. How sweet is to mention your name. How glad is the day you are born. You were pleasant at Brother Amos and not school. Cool. Baby Jesus laid in a manger. As Mother Mary and Joseph fought the cold night. Jesus, the name above all the others. Thank you. As proud as a peacock, as brave as a lion, I, Bethuan Boy, from AIPC Ewetede Sunday School, ready to present to you a poem entitled Culture. Yes, culture. So sit back. Culture. Stop this culture, for the days of judgment is coming. In the olden days, people used to sing, Joshua, get out of your heads. But these days, they are using to sing, come at your chini. Stop this culture, for the days of judgment is coming. Culture. Stop this culture, for the days of judgment is coming. In the olden days, people used to wear a blouse and a skirt. But these days, they are using to wear a tumbo cut and a mini skirt. Stop this culture, for the days of judgment is coming. Culture. Stop this culture, for the days of judgment is coming. In the olden days, people used to respect their elders. But these days, they are using to say, big question is, will you stop this culture? My name is Njuria Wanjiru. Mama kwa pombe, baba kwa pombe, nilisikia kuna rusa, ndio mimi nakimbia. Saa sita za usiku, ndio baba naikia kiguruma kama simba. Nini watoto wa nani? Sisi watoto wako watoichazi wasi, chakura na imvora. Mama kofi pa, uwi kila mtu chini ya kitanda. Asubuhi imefika, uso imeparara, miguu kama bata, mama, baba ni msoma. Thank you. I'm a child of God, not talk about it. Jesus is my brother, he talks about it. It was amazing when he called us, let the young children come to me, and thus you are like a child. Thank you. Muriaga inyuwade, muriaga regethe inuwa mwadhani. Pere anyu, nenyo mawa yanki kui cultural generation, na hamarito ni Catherine Kariro na dena irefeta metugo na meikarire. Hey, ashiari. Demo maku, na deuga demo maku mwajane kumaka kana makoke, kana defage masasoke fawdo kwa zega ni aroshine. Na nyeta kiuga digo kila naishi, nego shiria kirege go shiaro ge shiaro to gidhye, ya shiara rio waine, ya githa ge rio rio waine, nikyo kire gorore, yeti hotanaga, shh, yete ge imatu moshigwe. Athuri, mothuri ya togo mothuri negothura niya maodo. Noa masuko maya, nemare miro negothura niya. Kire mame njire, nejo ishiyo the dorodoro. Majereria na kanere, mareka gereria na kangaru. Nare kangaru nekao tago shokaneria tuana tuwa kore. Wego shokaneria nekonyo johi okare yoga diogezuku maga farafara bere ya shiena. Muatoga idhi ya kerumi. Onako roko iruwa zanishia modoro meikora goigoti. Lekeire ushiyo kena bere. Tuzwada ke maodo, tushokieru imukaro. No, dede ya muma. Atumia ito. Motumia tako motumia nego tumeria maodo. No ama tuko maya, ne mare miro neko matumeria. Kwa nate wene veroneri area kuwe kila guo shia horadhoni. Nare wadiroi, orekira miniskat. Natome futoto geto nyitutotori ya modo baku ya katha funine guo tuwaruke mwede. Ageshiria ni ya kona mwede. Wene kiura gathereria na ni wage ire na omukwedi otere ni gukwira ushonoke na ushonoke shono onako rwa we maito tondu guonaga kamaka na tiria mumaku anake
mwanake mwanake atagwo jamba ya itafurori na rorere guri atere muthi utungithari kironi nyakero tungirora nako tungihuru tuthire few of you tondu ni mwerigirwo mwanyure ndawa cia kurebia fagi na joi ciothe ndoro ciathondekwo ni inyuĩ mwĩkagwo experiment nacio mutimenyaga ya gubutha igakua na ya guthinjwo irio ciothe mugaga no nyama undu ungi ndathikire gĩbango cia gũtherekera bũrũri na rũrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũtongoragia nĩguo mwĩgune inyuene mwariganĩrwo gũtirĩ wanda na wa mũgongo tũgĩthirarĩ ona inyuĩ naho mũrĩthirĩra nĩ ngũmwĩra cenjiai mĩtugo na mĩikarĩre tondũ ndĩ mũmaku na ndĩrĩ mũmaku airĩtu airĩtu aitũ mũirĩtu ũtagwo ikeno akenagie ngai no matukũ maya ingiuga metagwo ikeno makenagie ngoma na arũmĩrĩri ake rĩ mahota kuga nĩ ndamaruma no tondũ kĩhoto kiunagwo ta mũgwete rekei rĩu ndĩmũhe ngerekano ya mũirĩtu wa tene mũgĩkũyũ mũirĩtu mũgĩkũyũ ndangĩonanirie nyondo mũkonyo ona kana ciero ciake tondũ nĩ amenyete ũcio nĩguo ũirĩtu wake ningĩ rĩ kau nĩko kagwacĩ ka mwene ehukũrĩrie na ehurĩrie ithuĩ tũkenagio nĩ nyondo cia ng'ombe iria tũkamaga iria naguo mũkonyo-rĩ tũkenagio nĩ ibabaĩ tũkĩrĩrĩa nacio ciero-rĩ tũkenagio nĩ cia ngũkũ tũgĩcitambura ciaku-rĩ wahumbũria ũkenie ũ okorwo ti ngoma na arũmĩrĩri ake nĩ ngũmwĩra cenjiai mĩtugo na mĩikarĩre tondũ ndĩ mũmaku na ndĩrĩ o mũmaku hĩ nĩ njũĩ rĩu mũkirie kũnjĩta kanyaka ndeto nona mwanjĩta-rĩ no ngwĩtĩka ahunjia ahunjia itũ inyuĩ nĩ inyuĩ tũrakũrĩire maitho twĩciirĩtie nĩ mũkũhunja na mwonereria andũ ũrĩa jehova ngai arenda tũikare kũhunjia nĩ mũkĩhunjĩtie rĩ hau ndikũmuna mũtĩ no mwakĩmenyaga cunjĩ rĩ nĩ gaka kaugaga atĩrĩrĩ toweni mtabarikiwa mwariganĩrwo nĩ kũmera nĩ kũrĩ kĩrumithahuo na mũgiro ona inyuĩ no ngũmwĩra cenjiai niĩ ndakiuga ndigũkira na ici kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkirikwo rĩte tene ningĩ mũramwo nĩ ndogo egwatagia njaĩ mahiga ndĩngĩ inyuothe nĩ gũthikĩrĩria ngai wa mwamũra.